Thoko-inĩ nene ya Mũnara mwena wa Gĩkomba gũkũ Nairobi, onjoria nĩ mambĩrĩirie gũkaya nĩ ũndũ wa ũnyihu wa indo cia kwendia kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kũhinga ũrehi wa mĩrigo ya Mũnara gũkũ bũrũri-inĩ. Hii wakati wa hii COVID-19 serikali ili suspend mambo ya kuleta manguo. Tumeudhika sana, tumekuwa na shida hata watu wale, hata watu wale wadogo kabisa wale wa kumwaga kwa viwanja wamekosa vitu ya kukula. Wagi wa mĩrigo ũgĩcũngĩrĩria onjoria amwe kũhinga thitoo ciao, na tondũ gũkũ nokuo onjoria kuma matũũra-inĩ matiganĩte mokaga kũgĩra indo cia kwendia, onao nĩ maiguĩte hui amu ona iria nini marona nĩ nyongerere thogora. Kuna watu wako na shida, hata wale walikuwa matuwekea mastoo ile ya kuwekea mizigo, mastoo mingi imefungwa. Hata hiyo landlord hakuna kitu wanapata sasa. Watu wengine wanahopa juu huwezi kuweka store hapo na huna kitu ya kupata. Ha nguo Gĩkomba itironeka, kwĩna thĩna mũingĩ mũno Gĩkomba, tondũ ũrathiĩ ũgatinda Gĩkomba kuma kĩroko nginya hwainĩ, nguo ĩrĩa ũrendagĩrio 100 wendie 200, rĩu ũrenderio 150, gũtirĩ kĩndũ tũrona kũu. Na ndĩragĩra kuma mbĩrũ ithano inya, thaa ici ndĩrahota kwĩgũrĩra kamwe tondũ ĩhaicĩte double. Mbĩrũ ĩrĩa tũragũraga ciringi 13,000, thaa ici tũrenderio ngiri 2018. Wakorwo stock ũrĩa warĩ nayo ndũhota kũgĩra ĩngĩ, wetia mũrigo ũkaga, nginya ũgakorwo kĩrĩa watũmĩrwo ti kĩndũ kĩega ta ũrĩa ũngĩcagũra we mwene. Tũngĩtũmana mũrigo nĩ ũramina kĩndũ wiki ĩmwe ũtemba ũrawona, kana ona ũkaga kuwona ũkabũra nginya wiki 2. Biacara ya wendia wa mũnara nĩ ithũkũmĩrwo kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya arĩa rĩu makũrĩirwo maitho nĩ thĩna wa kwaga mũgate wao wa o mũthenya thirikari ĩngĩaga kũigua kĩrĩro kĩao. Thirikari ya Uhuru twaboya mwĩtĩkĩre tu o gũtũrekereria nguo iria ingĩkorwo i kũu nĩgetha tũtuĩke ma kwaga kũgiĩka. Kama wangeweza kutusikia na wangeweza kutusaidia juu hii mitumba imesimamia watu wengi sana, na hata tukiangalia hata Kenya mzima ni kama 80% watu wengi wanatumia, maana hata ikikuja hizi vitu mpya si ati ni baya, lakini si watu wote wataweza kugharamia. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya atuangalie sisi kama watu wanyonge ambao wanategemea kwa hiyo biashara, hata wale wadogo kabisa, hata wale wanasumbukaga kwa maho kazi na wengine wamepoteza kazi mingi kwa sababu ya hiyo mitumba kukosa kuingia Kenya. Watho ũrĩa warutirwo nĩ thirikari mĩeri 3 mĩhĩtũku wa kũhinga ũrehi wa nguo na indo ingĩ cia mũnara kuma mabũrũri ma nanja waugĩte mĩrigo ĩrĩa yatũmĩtwo mbere ya tarĩki 12 mweri wa gatatũ noyo yarĩ ĩtĩkĩrio kũingĩra bũrũri-inĩ. Ikinya rĩrĩa thirikari yaugire yatacũkirie nĩguo kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 na oho gũteithĩrĩria gũkĩria iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.